na thika niturutite wira muingi muno makeria na thiini wa mawira macio maingi turutite umwe ne wa kunyitirira ciana na basari cimia ithatu hituku niturite kuheana million 35 cia guteithiriria ciana cia universities cia colleges no nyingi ciacio ni iria ire thiini wa secondary schools. Nituthondekete ona riu next week aciari moke nigetha moe form ingi kuria wicini ya mheshimiwa witu wa Jango nigetha tuteithie ciana specifically cia form 1. No ndu rahutia ngoro citu muno tugikana interviews ici ni uria ciana iratungatwo ni muciari umwe, na muciari umwe uria turona muno ni muciari wa mutumia ukarigwo niki gwathire na mbere thiini wa bururi uyu ati tukiuga horo wa boy child, the boy child to hare athi ona the man, the father himself is absent thiini wa family. Ni undu wina kiha muno ugakora mucie wina ciana inyanya na ciana icio inyanya mundu racitungatira no mutumia, na ni kuingi ni ari 80% era tora interview guku ni atumia mararehe ciana ciao nigetha ciekwo interview nigetha maheyo teithio uyu no to kumarehe ona micine kwao athuri matire kuo. No ngacokia ngatho ni tondu our member of parliament Honorable Patrick Wainaina wa Jango na murigo ni tondu twatua kuheana basari tutiri umwe turugagirira na no turie aya mari haha wona maguteithekara thiini wa gikaro giki moke obicine gwitu next week. I want to repeat moe form cia basari nitukumateithia na tuti roraga uyu kana no fata no